Makiria ma family magana manasha ituura ria gikeo ni cireganite na itua ria thirikari ya kaunti gukorwo igiite takataka kiharo-ini giki, makiuga ona mirimu iria yumanaga na gikoo ni igumiire muingi wa ituura riri. Tikuga ati Othaya kana Nyeri gutire na kundu kungiitwo mahuti. Tutirauga ati Othaya maugite gutigaitwo mahuti ma Nyeri, ti Othaya ni gikeo tugite kuria mahuti mai maumaga. Koguo kwina party nyingi thiine wa Othaya county, no gwitwo Mahiga, no gwitwo Cinga, no gwitwo Iria-ini, no gwitwo kundu kuingi, no riri aikuru mandagitari ni marana hari no gwati, no tondu mudagitari ni mundu tani wandikitwo mushara ndangihota na wiki. Guthukia muno aikari ituura riri manyuaga mai ma ithima maria riu mathukitio ni mai maria mathothokaga ciara-ini giki. Angikorwo itherukiro ria mai no riitwo takataka ri, muikari wa gikeo we niwe u na no hari thirikari iria twathurire. Uguo ihoya ritu tukehoya atiriri, ithima citu citigwo cire ithima uria ciatoire. Acio nio matumakitie muno ndira mekaga utafiti, marauga kinya mai maya twinamo matingiremwo nao, gutiri irrigation mangika tondu mai maya thiini wamo mena takataka riu ni sewage, na sewage iyo kwina nyamu maronire cingirehera andu aguku cancer. Akiaria na Kameme TV, gavana wa Nyeri Aikari augite ati thina wa takataka ungininwo kwambiriria o micii na njira ya guthurania ona gutuika thirikari yake iri na mitaratara ya ungania wa giko giki. Nyambiriirie gwaka thingo nigetha itige gutuika dumping sites, ituike waste sorting sites. Ati giko kiarehwo hau gigathuthuranio, giki ni maratathi, giki ni plastics, gikohwo gikendio na tuhe andu aria mari around that area magie na mweke wa kuonaga mbeca icio. Uyu ni ugwati ungeithaire aikari a ituura aria gikeo maitho kuona mirimu iria marauga yumanite na giko giki ni miingi na no iguthie na mbere na gwithegea wona thirikari ya kaunti ya Nyeri yaga gwika undu. Ngiribotera Kameme TV kuma ituura ria gikeo gicigo-ini kia umbunge kia Othaya kaunti-ini ya Nyeri, ni njitagwo Wahu wa Ngugi.